Doga manone yu miriti gatagate kamia huere ya dhuri ya kiema kiema igururege igogo na riri harire idio ni muahu umuetare kimirogo ire na igiri mweri uyo riri ama ugete nire agushoka niriria kunyitithania na kurekanira kwa ikundi gati na mau mau iria ciokanagirira hindi ya mwito warari mwahu ucio ungi uria utongoragio ni Captain Kung'u wa Muigai ni ukumithitie igongona riri makiuga ritibatie guthie na mbere kuona rigukorwo rikiriukia ironda ciahonire kwina mahoya magucokanĩrĩria ngati na mau mau atĩ mahoere mwito warari mbare yarũirwo kũrĩa mwito warari rĩu-rĩ andũ acio mararia ũhoro ũcio ona matiũĩ mbara ya mau mau ona matiũĩ kũrĩa yarũĩirwo ona matiũĩ yarũagwo nĩa niĩ ndarĩ kuo niĩ nĩ nyonete mau mau na nĩ nyonete ngati na ndwarĩ ũhoro mũhũthũ andũ matikae kuoyaga maũndũ tondũ ũcio nĩ ũhoro wa makĩria mĩaka mĩrongo mũgwanja mĩthiru andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ kumana na ndeto ĩno augĩte nĩ ekũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka ndĩ mũ thirikari niĩ mwenyewe igongona rĩu rĩrũgamio tondũ rĩtirĩ mũndũ rĩrateithia na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa ngavana na ndĩrerirwo nĩ ngavana we mwenyewe magĩthiĩ gũcaria mbeca ta 200,000 cia gũthondeka kwoguo nĩ andũ ahũtu na tondũ ithurano nĩ ciathirire-rĩ nĩnda marecarĩria nĩnda ciao marecarĩria no gũthiĩ kũingĩria andũ ta rĩu kũu mareta mwito warari ona matiarĩ acio ũhoro ũrĩa waraire rari gwa ciburuka mũthenya ũcio ũngĩcokia rari kũngĩrara kĩrĩro Kung'u orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe otiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo angĩkorwo niĩ ndĩkĩrĩ muoyo-rĩ na mwito warari ũgĩkwo ndakĩrĩ ho-rĩ ona andũ akũu githĩ matikĩrĩ o muoyo ciana ciaruka ikĩrĩ o muoyo mathiĩ kũhingũra ũhoro ũhana atĩa ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ na niĩ rĩngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia ngucanio ici cia athuri ya kĩama kĩama ikoretwo ikĩĩhĩrĩria na makĩria mwena-inĩ wa kũruta magongona matiganĩte ma ũndũire